Carolyne Demathew nĩarakorirwo agĩcanjamũra mafans ake na gûtiga magîita mata most of her female fans and followers, na ũũ nĩ thutha wake gũkorwo akĩtũintroducera her brother akiuga ũyũ nĩwe first born wao, na aramũintroducire na njĩra ya gũpost mbica menake, mbica ĩrĩa rĩu ĩtigĩte ahiki magĩita mata makenete mũno na makĩenda kũmenya kana ena mũndũ. Na Carolyne Demathew nĩaratũgĩirie her brother mũno akiuga they see their dad in him, na aracoka aramwandĩkĩra ndũmĩrĩri njega kũgerera nenda ciake cia ũkinyanĩria akiuga our number one, our firstborn, we see dad in you, engineer Tawatek, watoto wa mama yangu. Wow, na kumanya na how females and ladies flooded her comment section nginya magĩtia namba ya mũndũrũme ũyũ eldest brother wa Carolyne Demathew, na oho they were shamelessly admitting atĩ nĩamakenia mũno na nĩmaramwenda, matongoretio nĩ Wairimũ wa Gathara akiuga mũrĩ athaka mũno. Karo niulizie bro yako kama angetaka kihiki understanding, nake Naomi Maina akiuga anaweza taka mtu wa kumfulia nguo na kumpikia, nake Joyce akiuga bibi yake anaweza fight. Eliza Wangari akiuga no ende mũburuti igoti hihi. Ũngĩ nake akiuga you both look great, no ende mũndũ wa kũmũthathaia kĩhara ũcio nĩ Dor Wambu. Onake D Kageni akiuga akona mtu na kama akonaye anaweza tuchapa wawili ama tuko safe. Lois Ngugi ndanetigĩra gwĩtia namba akiuga so adorable, nipe namba yake. Ona nginya Lydia Wakamu akiuga ala can I be part of this gorgeous family. Masitali nake akiendekithia amũrehe YouTube channel-inĩ yake akiuga sending love na umulete pale YouTube tusikie sauti yake, ucio arenda nginya kuigua thauti. Gianna Elsie akiuga anaweza abduct msichana wa 35. Nake Sherry Jones Carosta mind atakama akona wengine 10 sina shida, number 11 is good with me. Nake Monica Wambui akiuga niĩ ndĩrenda tu ahe wĩra njikarage gwake. Na ona thikũ ta igĩrĩ hĩtũku Carolyne Demathew also teased her fans akirekereria mbica ĩngĩ ya brother yake akiuga Nash Lika versus John Jamison Lika, watoto wa mama yangu. Nayo nayo no ĩratigire mafans ake makĩgũrũka. Anastasia Frederick akiuga all singles together here, we need to do something, mali safi iko hapa. Daisy Githenya akiuga niko na swali, ako single. Precious Mary akona mtu. Onake Tabitha Wada akiuga Carolyne mimi hata sitaki namba, niambie tu vile anajiita FB bas. Na Carolyne Demathew nĩarakenirio mũno nĩ ndũmĩrĩri ici cia mafans ake, no aracoka kũmera matigane na ciana cia mami wao. And make sure you never miss an update. Subscribe now for the latest Kikuyu celebrity news.